Amukira ngeithi mwirereri wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori utuko wa umuthi mahinda maria turanyitanira nawe thiini wa mutaburuko wa mohoro tumenye maria matinda makihanika itulitiganite cia bururi. Ni mwihoko wakwa ni watinda wega Jumapili yaku yuma njega. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutaburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Tumeambiwa brain yake haifanyi kazi. Urugamiriri wa thibitari munene wa Kenyatta kumenyithia family ya Boniface Kariuki uria warathirwo ni borithi ati hakiri ciake ni ikuite no ciega ingi ciothe cia mwiri ni iraruta wira guku bili ya thibitari kirugamira ciringi milioni 3.5. All those things imepangwa ndio vijana wetu wahangaishwe, viongozi wahangaishwe. Uria wari munini wa president Rigathi Gachagua kuga mucemanio wa maabitha a ugitiri uria urari thingiraini wa iregi muthenya wa ira urari wa kubanga uria atongoria mamunyitaga mbaru mekwagagio. Aikari aitura ria Njiro kaunti ya Nairobi aria marari na marakara kururungana nginyagia wabici-ini cia munini wa county commission odumwe na wabici-ini cia cifo magikwira wabici cieri ni kiria maugite ni igomeirwo ni ungumania wa gikiro kia iguru. Na riendekithia ria thirikari ria gucenjia watho wa uramati wa nyamu cia githaka niguo gwitikiria Kenya kureithagia kuhita kwendia na kuriaga nyamu cia githaka ari njira ya guciramata gutumura mawoni matiganite. Origi na gitio kinene ngakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambirira ni ati family ya mwendia wa miariro Boniface Kariuki uria warathirwo rithathi ni afitha wa borithi ndi ya mururungano wa mbeu njithi wa kumenereria kuragwo kwa Albert Ojwang ari ceceni-ini ya borithi ciumia igiri hituku ni hithuritie ati ugima wa mwiri wa Kariuki ni uhotomete ona thengia ya urigitani uria akoretwo akiamukira thibitari-ini wa Kenyatta. O ni thutha wa marigitari thibitari-ini wa Kenyatta kuga Kariuki ni akuite hakiri ona gutuika ciega icio ingi ciothe cia mwiri ni ironania dalili ciri muoyo. Ngina wa Wandurwa ni uratwambiriria na riboti ino. Kwa ihinda ria ciumia igiri family ya Boniface Kariuki ikoretwo na mwihoko munene wa maundu gucenjia na ugima wa mwiri wa Kariuki kugacira nari o hanini. Mwihoko uyu ona kuhanura uguo uthiite na mbere kuhwererekera na o ni thutha wa family no kwamukira riboti ngurani kuma kuri marigitari thibitari-ini ya Kenyatta kuria Kariuki akoretwo akirigitwo. Tuliitwa, nilipigiwa kama saa 6 usiku, kaambiwa tukuje tuongee na madaktari, na tumeambiwa brain yake haifanyi kazi. Sasa tukujua kuanzia hapo sasa ni gani. Tujaambiwa ameondoka, lakini tumeambiwa brain yake haifanyi kazi lakini roho inapiga. Legally in Kenya there is no that permission of switching off the life support machine. He is still under the life support machine, but tumekonfirmiwa sahi ya kwamba he is now brain dead. So juu Kenya haijakubalisha ati machine inaweza zima ama anything, tumeambiwa we wait for the fate. Ihinda-ini riri riothe Kariuki akoretwo akihuhia kuhitukira uteithio wa mashini no ona gutuika hakiri ciake itiraruta wira o wothe itua ria muthia ni undu tari urakinyanirio. For somebody to be confirmed he's dead, the heartbeat has to stop, but the heartbeat is slightly there. You get it? There is the brain, the heart condone under 3 stems. Actually it's 2, the brain and the spine. The rest of the organs are still working, but the brain is fully dead. It's completely dead. So the brain stem, when we say the brain stem, it's the brain itself. Sasa tukikwambia umekufa akili, uko kweli? Tumeacha daktari atuambie sasa ya kwamba ameisha.
Family no oho nĩ hithũrĩtie atĩ riboti ya mandagĩtarĩ nĩ yonanĩtie kũrĩ na icunjĩ cia rithathi ciatigarire mũtwe-inĩ wa Kariuki ona thengia ya gũkorwo nĩ athĩnjirwo na icunjĩ imwe ikĩrutwo. They called it as a special bullet. Yeah. That once fired, it goes thrice. Yes. So the first two fragments were removed. Now the third one ndio ilibaki ndani. So we were told here during Thursday's conference. So it was a special bullet. Gũkinyĩria rĩu ngarama ya thibitarĩ yambatĩrĩte kinyagia makĩria ma ciringi mirioni 3. Family ĩno ĩgĩtarĩria atĩ gũtirĩ ũteithio o wothe yamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari. Any communication and assistance, we have not received any from the government as we speak. We are still hoping to hear from them. The same way we were hoping to see whether Boniface can wake up, it is the same way we are now hoping to hear from them. Kwa ihinda rĩrĩ, family ĩno ĩhocetie mwĩhoko kũrĩ andũ a wendi mwega o magĩetagĩrĩra riboti ya mũthia kuma kũrĩ mandagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. Tunaomba usaidizi kutoka kwa Kenya watusaidie kulingana na hiyo process na hiyo bill, na lakini tuigawa tujaambiwa kabisa ni ngapi tunatakikana. We were given a pay bill for the medical bill fund, whereby is 76,82,551 account. It's your name, and the name that it will reflect out of that pay bill, it's Boniface Mwangi Kariuki Medical Fund. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro. Kũgina kuo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ okĩrire mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrĩa araugire mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrĩga ĩrarĩ njama ya atongoria mũng'ethanĩro ya kũgarũra thirikari yake mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Akiaria rĩ kaunti-inĩ cia Laikipia na Nyandarua, Rigathi augĩte President Ruto arageria kũrĩra mateta na makaya ma mũingĩ wa bũrũri handũ ha kũmethera kĩhonia, rĩu akiuga mũng'ethanĩro ndũrĩ na bata wa kũgarũra thirikari. Mĩario ta ĩno nĩ rekereirio nĩ ũrĩa warĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, ũrĩa ũrĩtie thirikari ĩtangĩkire mateta ma mbeũ njĩthĩ maũndũ matanatororokia. Thutha wa President William Ruto na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen hamwe na atongoria angĩ thirikari-inĩ kuga mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio gatatũ ga kiumia kĩhĩtũku nĩ mbeũ njĩthĩ yarĩ njama ya mũng'ethanĩro ya kũgarũra thirikari, rĩu ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ agĩire kĩene mĩario ĩno. Rigathi augĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩ na njama ya kũgarũra thirikari ya President Ruto mũgarũ na gatiba ya bũrũri, na kĩrĩa President areka nĩ gwetha mwĩgitio wa maheni nĩguo ahote kũrĩra mateta marĩa Kenya marĩ namo igũrũ rĩa thirikari yake. Sisi si wajinga. That talk of atilikuwa kuu ya kupindua rais ni kitu wanatafuta ndio waangaishe viongozi na vijana ya jamii yetu. And that is what happened 1982 after Moi alikuwa anataka kupinduliwa, wakatumia hiyo maneno kuangaisha watu wa jamii yetu. So we must stand firm. Rigathi nĩ atarĩirie atĩ President Ruto nĩ anatabanire kĩgomano kĩa honge cia ũgitĩri gĩa kwarĩra ũrĩa thirikari ĩkũng'ethanĩra na arũrũngani kũngĩgĩa na mĩrũrũngano ĩngĩ, gũkũ akiuga thirikari nĩyo ĩrabangĩte ũrĩa biacara ikũborwo na ikundi cia ĩkinaĩ igeria-inĩ rĩa gũcambia atongoria a mũng'ethanĩro. Ile mkutano ilikuwa jana Ikulu, police officers wameitwa waangaishe hao viongozi. Hapa Nyandarua inaolokalao wale watu walichoma vitu ni watu si wa area hiyo, wajulikani. Ati ndio washike huyu Medho. Huyu Medho anaweza choma vitu hapa Nyandarua? We are not fools. Rĩu nĩ eranĩire nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitana na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro nĩguo makaruta mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa President ũrĩa ũkang'ethanĩra na President Ruto mwaka wa 2027. Okaire-inĩ kau ũrĩa warĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ orĩtie thirikari ĩtige kũigĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro atĩ nĩguo ũracogera mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri ya mbeũ njĩthĩ, na handũ ha ũguo thirikari yambĩke mĩtaratara ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. As we are saying, namely that our country is headed the wrong direction, and this is not rocket science. You don't need a PhD from Harvard to know we are headed the wrong direction. You can see it is written all over the place.
And in saying so, we are saying this is a patriotic moment. It's a moment for all of us to cross ranks. Akiaria thutha wa igongona ria kanitha-ini wa PCA tauni-ini ya Thika, aumagaritio ni mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba. O Matiang'i nĩ orĩtie President Ruto na thirikari yake matige kwĩhũrĩra gĩthũri a Kenya, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũrarakaria mũingĩ. So let us now even stop talking about those businesses, about elections and stuff like that. Focus on the stability of the country, the welfare of our children. Tuongee sisi wote pamoja. I don't understand why this is it's so difficult. Mĩario ya Matiang'i nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ wa Mũcoba na Reverend Daniel Kamau Nderitu ũrĩa ũgũtongoragia igongona rĩa ũmũthĩ, arĩa morĩtie thirikari ĩtige kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ na handũ ha ũguo ĩthingate thayũ na ũrũmwe wa mũingĩ. The government of the day must seek to have dialogue with the young people of Kenya, and we are waiting to see that kind of leadership, not the blame games of who did what, who said what. Uge ota ũyũ nĩ wĩikĩtio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha Gatoreki Philip Anyolo. When we have the young people, we have to agree all of us together. The leaders of the government, the leaders in the church, and the family members and everybody, that we take care of the young people. We listen to them, we understand them, we make them grow and mature. Kũngĩna kuo atongoria arĩa manyitaga mbaru mwena wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, makiuga akoretwo akĩhunjia ũteti wa ũkabira nĩguo egune we kĩũteti. Matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa na mũteithĩrĩria wa President Faruk Kibet. Atongoria aya nĩ makuruhanĩtie Gachagua na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ ya gũkĩrĩra wathani wa President William Ruto. Rĩu makĩũria atongoria makanitha metheme gũtamũka mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo bũrũri-inĩ ya kũregana na wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza, atongoria mwena wa thirikari no mathiĩte na mbere na gũkuithia ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua mũrigo ũyũ. Makiaria kaunti-inĩ cia Kakamega na Nandi, matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa na Faruk Kibet, maugĩte Gachagua akoretwo akĩhunjia ũkabira na kũgayũkania Kenya. Yule mkabila ambaye tunauliza, ambaye aliondokea na Hamala na wengine walimtoa bunge, walimtoa kwa sababu ya sifa zake na tabia mbaya kwa Wakenya. Imagine unaambia Mlui hapa hauna share, alafu unapata mtoto wenu mdogo ajui hata sijui kutafsiri share ni nini. Wewe unaweza tembeaje na mtu amesaliti the whole community? Tuko na sauti mingi, negative voices. The negative voices unatuambia iko sauti za ukabila, iko sauti za chuki, iko sauti za uchochezi wa siasa. Atongoria aya oho nĩ makuithĩtie Gachagua mũrigo wa gwakĩrĩria mĩrũrũngano ya kũregana na thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Nani anatamani Somali? Wale watu wanatamani Somali ni wale ambao mliona wanaleta maandamano. Sababu Somali hakuna police station. Somali haina serikali, na umeona hawa watu wametarget kuchoma police station. Wakikuja wachome police station Kakamega hapa. Wewe ukiwa na ng'ombe zako kwa boma mtu aibe, utashtaki wapi? Huyo ni mtu anatamani uongozi wote. We believe in democracy and the right to demonstrate. Sio hiyo? But democracy is not chaos. Democracy is not violence. Democracy is not anarchy. So we will always protect your rights, vijana wetu. Lakini wale wa kutuingilia wasituletee hapa na hii. Ihinda-inĩ rĩu nake Minister mũnene Musalia Mudavadi nĩ orĩtie Akenya kwĩrahĩra thayũ bũrũri-inĩ na gwĩka ũrĩa mangĩhota kũgitĩra bũrũri. Security agencies, some of them are your relatives as well. Some of them are your brothers and sisters. Young. These young people are also our children. Yes. And they have the responsibility of ensuring that there's security in the country. So some of the security personnel were injured. Put in harm's because the people who said they were protesting transgressed and went beyond what is envisaged in the Constitution and became violent. So there were losses on both sides. There were injuries on both sides.
Akiaria na Kenya aria maikaraga muciini wa Abuja bũrũri-inĩ wa Nigeria, Mudavadi nĩ akomithitie ngero iria ikoretwo igĩtũngio maabitha a borithi rĩrĩa maraiga ũgitĩri. We need to be alive to the fact that if internal security in Kenya collapses, the inflow of the external threats will be a big problem for us. We need to have a very robust conversation as Kenyans, both externally and internally. We need to have a very genuine conversation so that we can come together, we can talk to these issues, and we can help each other. Because at the end of the day, nobody will love Kenya more than the Kenyan state. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na mwiroreri riboti ĩyo ĩratunengereria mweke wa gũthũmũra o hanini tu, koguo ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria. This June on Next Superstar. The pressure is on. We can only take on 16 contestants. It's vocal battles, show-stopping performances, but don't mean to make my name, and edge of your seat showdown. Baby, you got me like, oh. You select one person, and that is... Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded to the next high bouquet for 60 days to watch the battle unfold. The search for Africa's next hit maker just got hotter. Recharge your subscription today to never miss a moment. Authentic talent. On the move, stream Next Superstar live on Star Times On. Star Times, enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Waine waku ukirie kwagirira ona makiria werorere tabarĩra ya Hũmũka o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tukiaranĩria na ataramu Ndeto Shararoko na Dereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrĩgĩrĩro no njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo sweetie ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũndũ tangaja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Mwiroreri mwende nĩ ndacokereria tuingĩre ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro tuku wa ũmũthĩ. Na nĩ atĩ ahunjia makanitha ma kĩroho kuma mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu
nĩ matetetie thirikari nĩ njũragano cia mbeũ njĩthĩ iria ikoretwo ikihanĩka hĩndĩ ya mĩrũrũngano, makiuga njũragano ici ciathiĩ na mbere cia kũiga rũciũ rwa bũrũri ũgwati-inĩ. Ahunjia acio mohete thabarĩ nginyagia kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya gũthaithanĩra bũrũri kũrĩ Mwene Nyaga, magĩtĩtĩrithia atĩ mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri mangĩthira tu angĩkorwo mũingĩ na atongoria no metĩkire gũcokerera Ngai. Mwandĩki witũ Mathiũ Ndung'u nĩ umanĩte na thutha nginyagia gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩa Mount Kenya na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Kuma kĩgongona-inĩ kĩa mwena wa Thika, ahoi Ngai mohete thabarĩ ya makĩria ma kilomita 200 ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya, ũrĩa metĩkĩtie nĩ icemanĩrio rĩa mwanya na Mũmombi. Muoroto wa ahunjia kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ gũthaithanĩrĩra bũrũri wa Kenya makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma kĩwonjoria, njũkanĩrĩro gatagatĩ ga thirikari na mbeũ njĩthĩ hamwe na mathĩna mangĩ. Ikonomi ya Kenya kũriũka rĩ, no iriũke na mũthenya ũmwe. Thirikari tu ĩngĩigua uge wa Jehova, tondũ maũndũ marĩa marekĩka bũrũri ũyũ nĩ marathe na nĩ mandĩke thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Na thirikari ĩngĩigua uge wa Jehova, maũndũ marĩa mandĩke thĩinĩ wa Isaia 60 nĩmo mangĩhanĩkĩra bũrũri ũyũ, tondũ mabũrũri mothe mangĩrehe indo ciao gũkũ. Thutha wa kũrika mahoya-inĩ tukagĩa na kamweke ga kwaranĩria nao, na haha ahunjia magatũtarĩria kĩrĩa kĩraria bũrũri wa Kenya. Ahoi Ngai magĩrĩirwo gũcoka bara nginyo tufuate kĩrĩra kĩrĩa kĩama, tondũ kĩrĩa gĩthũkĩtie bũrũri ũyũ nĩ maheni. Ona arĩa turauga nĩo ahoi Ngai, arĩa turauga nĩo ndungata cia Ngai magakorwo mena maheni maingĩ na ũhinga mũingĩ. Ingĩhoya ndungata cia Ngai na arĩa mahunjie kĩrĩa gĩkĩama, marie kĩrĩa gĩkĩama mategwĩtigĩra, tondũ gospel ĩrĩa yama nĩ ya kũiguanĩra tha, na bũrũri ũyũ ũnyihĩte ũthũkĩte nĩ ũndũ wa kwaga fairness. Nĩ monekete kũrakario nĩ kũragwo gwa kĩhĩri kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makiumũrũka gũtetia ũtongoria mũru wa thirikari ya Kenya Kwanza, makĩhoya mũtugo ũyũ ũtigithio mũno ũgwati kũrĩ rũciũ rwa bũrũri. Biblia yugaga aciari magathikwo nĩ ciana ciao. Ciana citũ ciangĩkua ciothe tũgathikwo nĩa? Tũtingĩkena tũrĩ aciari, nĩ ũhoro wĩ ruo mũno ũkiona mwana agĩikĩrwo irima atakinyĩte hĩndĩ yao. Na ingĩhoya tu Ngai aingĩrĩre, ona arĩria okorwo nĩ mũthamaki na acio magĩthamakaga nao marĩrio nĩ Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmarĩria. Matongoretio nĩ Irene Nyaga na Paul Kafoshua, ahunjia maugĩte kĩhonia gĩa bũrũri nĩ atongoria macokerere Ngai na gũtirika waganu wothe makĩhinyĩrĩria Ngai ti mũkenu. Arĩa mĩitĩ-inĩ matige kwenda kũhũthĩra thimbo kana mĩcinga kũhũrana na ciana ici, tondũ ũyũ nĩ roho ũrokĩrio nĩ Jehova ũkĩrĩre thirikari, nĩgetha tondũ nĩ regete kũmũigua, nĩ maregete kũmũigua. Ũguo aya nĩ Jehova ũramokĩria, aya tio mena thĩna, aya thirikari nĩyo ĩna thĩna, tondũ nĩ regete kũigua uge wa Jehova, nĩgetha bũrũri ũgĩe na thayũ. Phyllis Wanjiru no rĩu umanĩte thutha nao orotete thirikari nĩ gwĩkĩra mbamba matũ harĩ kũhingia ciĩranĩro ciao na mendekithia ma mbeũ njĩthĩ, akiuga ihinda nĩ ikinyu na nĩ njũng'wa na mbeũ njĩthĩ nĩguo kĩhonia kĩoneke. Thirikari ĩrĩa twĩnayo ya Kenya Kwanza ndĩronania ĩna wendi wa gũthikĩrĩria mawoni ma andũ, tondũ korwo nĩ ĩkoretwo ĩkĩenda gũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ciana ici ciaumĩrire mũthenya wa mbere last year muthenya ta wa rũciũ, thirikari nĩ ĩngĩagĩire na kaũndũ ga kwenda gũthikĩrĩria ciana ici irauga atĩa. Ũguo niĩ ũrĩa ingiuga thirikari nĩ ĩronania ndĩrĩ na bata wa gũthikĩrĩria, na kũringana na ũrĩa ndũmĩrĩri ya Ngai ĩhana, unless they come to a consensus, haro ĩno gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩthira. Thĩinĩ rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩthiĩte na mbere na gũtũngia ũmbũkĩrĩra, ahoi Ngai aya metĩkĩtie kĩhonia gĩa bũrũri ũyũ no kĩonekire ndu-inĩ handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya kaunti-inĩ ya Meru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Kũngĩ nakuo aikari a itũra rĩa Njirũ kaunti-inĩ ya Nairobi maiyũrĩtwo nĩ marakara nĩ marũrũnganire nginyagia wabici-inĩ ya mũnini wa county commissioner o ũndũ ũmwe na wabici ya cibũ mwena ũcio, magĩũkĩrĩra wabici ici cierĩ na kĩrĩa maugĩte nĩ igũmĩirwo nĩ ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Aikari aya maugĩte makoretwo magĩtio mahaki na kwagagio nĩ maabitha a wabici ici cierĩ kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda na bamĩrĩ ya Gershon Kĩrĩma, ona thengia wa President William Ruto gwathana kũgĩe na mũbango mwega wa kũnina ngucanio ĩno, kũrĩa rĩu metagio mahaki nĩguo matungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno.
Munini wa Shifo itora-inĩ rĩa Njiro kaunti-inĩ ya Nairobi arahonokire gĩkuũ cia rĩera kũrĩa arahinyĩrĩirio gwĩthara kumana na matũkũ ya maĩ karia itũra rĩrĩ hĩndĩ icera rĩake mũgũnda-inĩ wa bamĩrĩ ya Gershon Kĩrĩma ũrĩa ũkoretwo na ngucanio thutha wa igoti gũkinyanĩria atĩ bamĩrĩ ya Kĩrĩma nĩyo nyene mũgũnda ũyũ. Maihũire matũkũ ya aikari aya nĩ macokire kũrũrũngana nginyanagia wabici-inĩ ya munini wa county commissioner hamwe na wabici-inĩ cia Shifo rĩrĩ makĩhinyĩrĩria gũthamio kwa maabitha othe wabici-inĩ ici kumana na ungumania ũrĩa wĩhĩrĩirie wabici-inĩ ici cierĩ. Ofisi ya hapa kuongozwa na ACC chief pamoja na assistant chief wote wanakuja pale kwa ground kuchukua pesa kwa watu. Hata badilisha tu mabati kwa paa unachukuliwa pesa ya kwamba shamba ni ya Kĩrĩma. Makuĩte ibandĩko aikari aya nĩ mathararirie mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya Kangundo kwa ihinda magĩtetia kwagagio nĩ maabitha wabici cierĩ ũndũ ũmwe na gwĩtio mahaki nĩguo maabitha aya makinyanĩrie rĩathani rĩa president rĩa kũnina ngucanio ici. Na mwelekeo ambayo rais alipeana ni kwamba hii issue ya hii shamba itatatuliwa Waitiki Way. Na tunajua vizuri sana ya kwamba pronouncement ya rais ni sheria. Mvua ikinyesha tunaenda sehemu moja na watoto. Huwezi ng'oa ile mabati inanyesha. Juu ukionekana tu ukigoga wanakuja wanataka pesa. Hata hawasemi mambo mingi. Kama utoi pesa huwezi jenga. Wanasema hapa ni kwao. DCC must go. LCC must go. Chief must go. Kurerikana maabitha aya makoretwo magĩthiĩ nyũmba kwa nyũmba magĩtagia ciringi 100,000 iria kurerikana nĩ cia gũkinyanĩria ngirimiti ya ũiguano ya wendia wa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa bamĩrĩ ici ciakĩte nyũmba ciao mũgũnda-inĩ ũyũ wa Kĩrĩma. Sasa kuutisha sale agreement hawezi kupatia kwa wakati, wanakuambia mlipe 1,100 ndio sasa wewe uorodheshwe kwa ile nje inatakana. We were shocked that the administration which should be implementing the message of the president is helping the Kĩrĩma family to terrorize the residents who are here. Kwa nini sasa waendelee kutuharas? Wanakuja ukitaka kuchenga, ukitaka kuweka hata mabati imepomoka kwa nyumba yako, wanasema hii shamba umepata barua ya Kĩrĩma. Aikari aya maugĩte ona thengia wa President William Ruto wathana gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatatũ mwaka ũyũ kũgĩe na mũbango wa kũnina ngucanio ici kũrĩa augĩte ũrĩa wothe wakĩte ndakahamũrithio kana kwagagio ĩndĩ athamĩrio mũgũnda-inĩ wake na aheo taitũ ĩrĩa arĩrĩhagĩra oro kahora hatarĩ kwagagio no marathiĩ na mbere na kwagagio nĩ maabitha aya. Sisi national government pamoja na county government tumeongea na jamii ya Kĩrĩma na tumesema mwananchi asifurushwe. Ile tutafanya ni vile tulifanya kule Waitiki. Mwananchi atapatiwa nafasi na taratibu ya polepole. Yule amejenga nyumba mzuri tumpimie shamba yake, tumpatie title deed, alipe polepole bila ya kuharakishwa, bila ya kufuru. Aikari aya oho no mokĩrĩire kambuni ya ũtambia wa thitima ya KPLC nĩ ũndũ wa kũmarengera thitima na njĩra ya kũmehereria transformer ciothe ona thengia wao gũkorwo marĩhĩire thitima ici. Na hii stima mtaona makaratasi ile tutawapea ililipiwa paka pesa mingi sana kwa watu wa Kenya Power. Ikalipiwa stima wamekata ati lazima uende kwa Kĩrĩma ulipie huko upewe barua kuwa mwenyeji. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Kwĩhokeka nĩ mũthingi wa ngwatanĩro nũmu na nĩkĩo ithuĩ ta Farmhood Ventures Limited tũtigagĩrĩra we na nyũmba yaku nĩ mwĩgwatĩra handũ hetainio na inyuĩ.
nikio tumureheire project itu njeru na niyo Neema Gardens Phase 5 kuria mwena wa Githioko iria hutitie barabara nene ya Thika Garissa Road. Buroti cia 50 by 100 tukamurehera na thogora mubacirire wa 250 na kuo mwena wa Evergreen Gardens tukamurehera buroti cia 50 by 100 na thogora wa 100 ria 30. Na warikia kwigwatira title deed guoko Kwa horo makeria, no tucerere wabici-inĩ citũ, Riruton Doctors Plaza 2nd floor opposite Cooperative Bank, kana wabici itũ ya Thika, Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo nĩ check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwirari mwende nĩ ndacokereria tũraingĩra ikereka rĩa gatatũ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũrokire kĩeha ceceni-inĩ ya borithi ya Ng'ia kaunti-inĩ ya Siaya thutha wa abithaa wa borithi Martin Mwendwa kũratha Corporal Chesise ũrĩa nĩ mũnene wa ceceni ĩno. Kũringana na mũnene wa borithi sub-county-inĩ ya Game Yala Charles Wafula nĩ atĩ Mwendwa arokire mathaa-inĩ ma thinacara cia rũcinĩ ethaĩte na mũcinga mũthemba wa G3 kũrĩa athire na tharĩkĩra mũnene wake na mũraga na acoka na kĩarathu.
officer, one of the officer who was around, but he resides outside the post, whereby he had some gunshots emanating from the police post, forcing him to go and inquire. As a result of that, he came around and noticed that one of the officers had run Pasak and was shooting aimlessly. So he was forced to inform the OCS, who came with the reinforcement to contain the situation. But unfortunately, the officer was a bit resistant, forcing our officers also now to deal with him. In that, on the process of trying to manage him, they subdue him by fatally injuring him, so that they managed to arrest him. So far, both the bodies have been taken to Siaya Morgue, awaiting post-mortem, and the matter is being investigated. This officer had run Pasak, and he shot the corporal before he escaped. So that's why he ran almost a kilometer to where he had been found, and that's the place where he was subdued by the officers who responded after the shootout. So far, we cannot establish, because the matter is under investigation. It's very difficult to establish, because during the incident, the two officers were only at the post. So, as I've said earlier, the matter is still under investigation. So we cannot comment anything on the matter. Thukuru wa muthingi wa Kihuha uri uri mwena wa Shamata gicwini kia Ubuge kia Ndaragwa county-ini ya Nyandarua ni ugunekete na tabarira ya mai matheru ma kunywa thutha wa kwamukira mashini ya mwanya ya gutheria mai muoroto-ini wa kunyihia mirimu iria yumanaga na unyui wa mai magiko. Oho thiini wa tabarira no arutwo na aciari ni magunekete na kioro gia kiriu kiria kiri na mashini ya guthondeka bataraitha ya gwikira mimera undu uria guteithiriria thukuru iyo gwikuriria irio ciao matari na ngarama nene. Francis Mwangi wa Wawira na riboti ino. Matora maingĩ mwena ũyũ wa Ndaragwa makoragwo magomeirwo nĩ wagi wa maĩ matheru, amu mahũthagĩra maĩ kuma ndemu-inĩ kana marima-inĩ, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhia mĩhang'o ya thukuru itiganĩte, amu arutwo mahinyĩrĩrĩkaga gũthiĩ thabarĩ ndaya magĩetha maĩ matheru. Thukuru wa Kihuha nĩ ũmwe wa thukuru iria ithomagĩrwo nĩ arutwo aingĩ mwena ũyũ, na ũguo ikinya rĩa kũreherwo tabarĩra ĩno ya maĩ matheru nĩ ũndũ ũgũteithia kwarahũra gĩthomo kĩa arutwo, amu nĩ makũhũthĩrwo nĩ mĩhang'o ya gwetha maĩ. Tũrakira itangi harĩa rĩa gĩthĩnji rĩa maĩ, na nĩ ararehe mbombo ĩna hinya ĩkĩrwo haha nĩgetha ĩgũthe maĩ nginya kũrĩa dispensary, na ĩgũthe maĩ nginya harĩa ha gĩthĩnji, mũnyue maĩ matheru. Mũtige kũnyuanyagĩra maĩ na ng'ombe, githĩ tiguo? Nĩgetha mũtige gũtinda thibitarĩ. Uhoro wa sanitation ni uhoro wa kwenda kunyitwo na hinya muno. Sanitation ni uhoro wa cioro. I've seen the children go to the seasonal river and fetch water that is not clean and drink it. And today I must say that I'm a proud project manager because we have a transformative action that we put here, and I'm happy to see the children of Kihuha Comprehensive School holding water bottles. Fita Wachira mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ aroiga mĩrimũ ya nda na magego gũcenjia rangi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra arutwo amwe mwena ũyũ nĩ kũnyiha kũrĩa orĩtie aikari gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra tabarĩra ĩno amu nĩ ya kũguna itũũra rĩothe. Tũtirĩ na nganja na maĩ maya marĩ ma kũhũthĩrwo nĩ ciana citũ nĩ maĩ matheru na nĩ megũteithĩrĩria ciana citũ. Tene twarĩ na thĩna wa gũthiaga gũtaha maĩ na nja wa cukuru, rĩngĩ maĩ tũgakora harĩa matahaga. Maĩ macio nĩ maunjuge mena gĩko. No tondu tutirari na undu wa gwika no nginya tungire akiri atia tungiratahire maĩ mariku maĩ macio. No we thank our donors ni undu wa kiko kiu kiao gia gutuiguira tha na guturehera project ino thiini wa cukuru itu. Maabitha arũgamĩrĩri a rũhonge rwa maĩ kuma kaunti nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ĩno ĩrĩa nĩ ya mbere gũkinyanĩrio nĩ Scan Water gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ makũnyitanĩra na kambuni ĩno nĩguo kũmateithĩrĩria gũtambia maĩ matheru matũũra-inĩ ngũrani. Governor kialibadilisha ni tũtirakira itangi harĩa ha gĩthĩnji, turakira itangi harĩa rĩa gĩthĩnji rĩa maĩ, na nĩ ararehe mbombo ĩna hinya ĩkĩrwo haha nĩgetha ĩgũthe maĩ nginya kũrĩa dispensary, na ĩgũthe maĩ nginya harĩa ha gĩthĩnji, mũnyue maĩ matheru.
mutige kunyuanyagira mai na ng'ombe githe tiguo. Akinyanĩria a tabarĩra ĩno maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũtheru na kũhũrana na mĩrimũ ya mai ma gĩko matũũra-inĩ, kũrĩa maugĩte kũrĩ na mĩena ĩngĩ marathuthuria nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ta ici. Access to clean water and proper sanitation should not be privileged. It's a fundamental human right. Yet across Africa, including right here in Kenya, millions of children continue to struggle with basic access to safe water for consumption and proper sanitation facilities. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Shamata, Ndaragwa, kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ akũmithĩtie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen thutha wa kũrũmĩrĩra mũkana ũrĩa erĩga kũhe maabitha a borithi wa kũratha na kũraga arũrũngani mangĩkuhĩrĩria ceceni ya borithi. Odinga oigĩte kũu nĩ kwaga kĩharĩro na nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri, kuona o mũndũ o wothe angĩnyitĩkana na mahĩtia agĩrĩire nĩ gũikio ngono na akinyio igoti-inĩ nĩguo atuĩrwo kĩoho gĩake. Oho Odinga nĩ akũmithĩtie ciĩko cia gũcina wabici cia thirikari ũndũ ũmwe na ceceni cia borithi, ciĩko iria ironekire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, rĩu akĩenda arĩa othe matabanirie ngero ici matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. You have witnessed a lot of bloodshed in the country recently. Children, people who went out to demonstrate, some of them died. Some of them died, some of them shot by the police officers. Because they are criminals who came out to do deliberate destruction of property. Yes. Those ones we condemn in the strongest terms possible. But the same breath, we must also censor the police. The police should never ever shoot to kill. Police have no license to kill human beings. If somebody has committed a crime, arrest that person and take him before a court of law, charge him. So anybody giving instruction to a police officer that, oh, Kamamutna Karibia police station, piga risasi. My shame. Shame on you. Shame on you. We should not encourage taking away of life in a way which is not constitutional. If somebody has committed a crime, that person should be subjected to law. Arrest that person and take him to a court of law, accuse, charge him, and let the court find him guilty and then sentence him. This is the civilized society. That is the society that we want today. And therefore, we condole with those people who have lost their loved ones. But at the same time, we condemn the criminals who deliberately went to destroy people's properties, burning courts, burning police stations. That is not a solution. So we must find a way as a country. This country, we need a proper way. We need a national convention to talk about the way forward, the Kenya we want. That is what is going to solve all the problems that we have in the country today. Riboti ĩyo ĩgũtunegereria mweke ũngĩ wa gũikĩrio hanini njokererie na mangĩ marĩa matigarĩte. My fans, the FIFA Club World Cup is live on SuperSport. Goats like Messi, Mbappe, and Haaland are in. Fans and fanatics from every continent are in. 32 of the biggest teams in the world are in. Every goal, every save, every moment of skill. All 63 games. Live. Reconnect now and enjoy an upgrade on us for more content. We've got you. T's and C's apply. Offer valid from 16th June to 31st July.
Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ugutwika mutongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Mwirori mwende riri nĩ rĩikĩrĩka rĩa mũthia rĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro, na tũgũthiĩ mwe kwa mwe nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mwaka ũmwe na mĩeri 4 thutha wa njohi thumu kũraga andũ itũũra-inĩ rĩa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia na kada ũnyitanĩri-inĩ na honge ingĩ cia thirikari